thini wa tabarira ya Gikuyu gwathararuka ni ikereka ria keri tukina mweshimwa kuma kure mwena wa Gatanga no ena hasho ni Gacuhi. Gatanga ikire thini wa county ya Murang'a kwa governor Mwangi wa Iria kumba kiugaga no wira tu na Mwangi wa Iria na tukenda ke no twagithina mbere na kwarire maundu matiganite muno makiria megie report ya BBI no uria we ana ta mutongoria aikoretwo akimioerera na mweshimwa okire mujumbe wa kuria mwena wa Gatanga na kurekerio kwa report no ya BBI ugire no korwo kimenyita baru hihi egokoro ekire no teithio uriko kuri inywe mwanata ajumbe uteithio wa mbere uria igukorwo inaguo thine wa no uria uratuma we wana ukorwo kimenyita baru negwa wa county assemblies kana MCAs negwa ni ati ward citu ni cigukorwo cigikura ward ikoro igikura ni undu wa mbeca cio irakirwo kuma 35 to 45%. Tano mbeca cigoko cigicokio thini wa ward ira ciakorwo hau kabla-inĩ cikiri na mubunge asa ona mubunge ndereheria mbeca ciake reke ngwire John Mo negwa tondu wona nake heria mbeca ciake ni athira nema gutiri you can imagine bona John Mo mundu aheo tuokura ukaheo kura ni muingi negwa magakuhe wigiririki no ndunaheo resources ndunaheo macembe makumurutira wira negwa ati ona gatarasa kangigwa na hau ri ndungihota kuruta ndungihota guthi gugathondeka koguo turenda mundu muthuriri ni aheo hinya wa kurutira muingi ki wira taru ithu ni tugiagwo muno ni andu aitu hindira mena maundu maramahinyiriria na mona mutongoria makona uteithio na wendo na hinya wa kimuhuko ugucoka wiki atia ni turahoya hinya ucio na hatiri no teithio munene bado no nyite wega kuri MCAs wenyewe tondu ginya riria MC ariheo kigina kia ward nema ginya riria MC ariheo kigina kia ward erwo we mweshimwa Gacuhi ici ni ciringi milioni 2 uthiure kabara gakwa nyukana haria kia ngware na mabae kuria na gatei kuria guthuku uthondeke na milioni cigire ona kondu kurikia gothe ri kuria gutaragereka ri uthi wigirire tumoramu hindi ono guo riteithia MCA no kumutiga uguo atari ona ki kuna tutata kumutiga njaga utongoria-ini na reke ngwire John Mo MCA uguo tuhana thaa ici ona gucoka giti ni bahati ya Ngai tondu riri ukarwo uge urutite wira uriku ni wira uriku gakorwo urutite guthia macakaya guthia mathiko no hiki na kuri uragera murathimu wete mwiri na iguru na ithanduku ngari ndingitonya ithe ndona no kuigua nginya uconokete koguo nikio turahoya atiriri MC aheo mbeca cia kurutira muingi wira thiini wa BBI tuteithikite in that aspect tondu yugite atiriri MCA agirirwo o gukorwo na akimanage mbeca cia bursaries nema mbeca cia bursaries cia kuheaga arutwo no ni ndenda kwiyuria atiriri na mwiroreri eyurie da manage mbeca cia bursary na githomo ti devolved negwa githomo kiria devolved ni kia natharĩ negwa na technical secondary na university kuria ciaritu maremereirwo biũ nĩ gwĩka atĩ nĩ kũrĩha bithi kũu niĩ ndirĩ na hinya wa kũheana bursary nema tondu mundu ũrĩa wagĩrĩirwo kũheana bursary kũu nĩ MP no rĩu tũngĩheo funds citũ na tũhingũrĩrwo twĩrwo you can give bursaries to the needy students be it secondary be it primary ĩgũkorwo wega no watho no nginya ũgĩcenjia hau gĩatirĩrĩ gĩthomo rĩ ũhoro wĩgiĩ bursary rĩ tondu ĩgoka audit kweri thĩinĩ wa assembly atĩ nĩ waheanire mbeca ũkĩheana secondary fulani na we ndwagĩrĩirwo kũheana wanyita no governor ni mahotaga ku manage kaundu kau mageta karitwa kangi thĩinĩ wa budget tondu mangĩandĩka ritwa bursary ni audit kweri ni twanyitana koguo mwirori ni agĩrĩirwo kũmenya atĩ onako ni tũkũheo hinya wa bursary ri ni tutige kũheo bursary ri wike
nituheo nginya hinya wa guthondeka kabara kau kare kwa nyuma kau komagiria iria niguo kau komagiria makorobia na niguo gwitũ me maingi kau komagiria mananathi kabara kau niko turenda tuthondeke tondu Wanjiku wa gwitũ reke ngwire undu wa mbere in fact you know ngia kumuhe gia kuria umuthondekere bara no muhe mai na kiria ara produce ugure umwethere thoko ni uguo ni iganira na mheshimiwa horo igie ungumania ni turakionete thiini wa report ino ya BBI ekiuga maundu megie ungumania agikorwo hihi ni ukiwe mundu ungumanitie na no akihena report ni ukorwo ukinengerwo gicunji kiigana ona we wa report ni ukorwo ukinengerwo gicunji kia mbeca ya 5% na aria nao makiri na makiria ma milioni mama milioni ni mariko magitangatha utonga wao na no mekaga uguo bado no mekaga uguo hihi ukirwa maundu maya mothe nime gutithiria hari kuhurana na ungumania uria uri kwa gwa kahinda gaka John Mo he handu he hangikinya uteithio horo ucio nakwa no ni ndirarorete uhoro ucio wa whistleblower ati aheo 5% na ni mbeca nyingi we ati wona muici tondu maya ma billion muici wa billion imwe wamutangatha wona wamutangatha wagirwo kuinuka na million 50 niguo ire mbeca njega million 50 koguo icio ni mbeca nyingi niguo koguo riu thina uria muno uyu nginaguo ri niguo thina uria ukiuka ri ni ati whistleblower ri no eterere uria aiye nona niguo uria eterere uria aiye niguo nigetha mutangathe ona milioni 50 koguo hau ni harabatara balance ya kiwatho nigetha ugatuika atiriri we wamenyire ri ni aiya angikorwo wamenyete tene ni ona wagirwo kunyitwo angikorwo nawe ni wamenyete akiyari wakirire niki niguo ungianirire hindi iyo nigetha uteithia andu aitu nema koguo uhoro ucio wa corruption BBI ni ragiria kurora muno no hena kaundu ndona contentious kaundu gatarathi wega niguo gaka gakurugamia governor ona atatuirirwo ri akaba keherio ukorwo giti ati nigetha investigation ya beiko tano mheshimiwa kiumia geke thiini wa county ya Kiambu ri thongwira Kiambu nobu wiki ino kuma muthenya wa rucio Thursday Kiambu ni gukorwo giaka na mwaki kwina motion wa kuruta governor na deputy wake nikuo na keson kuri ona kenda kile office ni ona Renkulalo ona kenda kile wa kule Samburu ona kenda kile office ni hihi mutongoria to uyu taru Nairobi guthukite muno gutina governor gutina munini wake wathi kule thini wa county assembly ri na kuno mathina hihi kuonania ati governor ni akwa kinyitwo na ungumani na ekwa kieherio office ni ri undu uyu urawere na njira hana atia ucio ni undu wa bata na ni undu mwega niguo nie ni ndirao support no he kaundu ndirona gatarathi wega na niko nguthia kwa address njuge kuheria governor kumwira ndagaingire wabici nginya cira wake urike ni kumwitikiritia hingure ka wabici na hau niguo senator kana senate niguo senate ikendekithia niguo senate ona ke mutongoria wa thitango cia muingi mundu gwitwo Nordin Hajiri araregana no ni araregire no nuona riu bara yacokerera senate niguo na DPP ndikana no uguo uria auga ko niguo kwagirire kwa muthondeki wa watho nake muneo wa watho auhuthire ri DPP aregana naguo koguo hau kuma next week hau ne uko na bara niguo ne uko na ngucanio na koti bara ne ngucanio governor ehera giti-ini ri then kwagiririo gukorwo kesi yake igitengerio oro na ihenya nigetha arutwagwo na ihenya itwagwo oro na ihenya no menye magoti maitu ria maikaraga itwagwo oro na ihenya nigetha tumenye atiriri ni mani ayite kana ndayite tando riu wena ukiuga riria cira tau wa governor wa ukonerefu wa thigoti na wa waitito wa thigoti-ini na wa kore wa Samburu wa thigoti-ini no ukorwo ringi ukigucia ona no ndine miaka ena atigetie tatu hau wena kumaanisha hena mutongoria umwe
aria makoretwo makihagũrũka na aria makoretwo makiuma thĩinĩ wa kaunti ciao ta gavana ũguo utagacoka ofici-inĩ nginya rĩrĩa tũgathurana rĩngĩ kũngĩthiĩ gũkũrathiĩ kwĩ gavana utagacoka wabici na ndegũkorwo arutĩtwo nĩ mũingĩ ndegũkorwo arutĩtwo nĩ assembly na ndegũkorwo agũrũkĩte na ndegũkorwo resignĩte nĩguo tondũ ici nĩcio njĩra cia gavana kwenda either nĩ agũrũka kana nĩ impeachwo nĩguo kana nĩ resign we mwenyewe icio nĩcio ciĩ katiba-inĩ no rĩu ĩno ya majaji maitũ nĩguo nĩ agĩrĩirwo kũhiũhagio nĩgetha okorwo nĩ aiyĩte rĩ akeherera gĩtĩ okorwo ndaiyĩte rĩ agacoka wĩra-inĩ nĩguo atungatĩre mũingĩ nĩngwenda ũrore atĩrĩrĩ andũ aya makorwo mathurĩtwo nĩ mũingĩ nĩguo na nĩo mena signatory ya kũrutĩra andũ mũingĩ kũrutĩra andũ mũingĩ wĩra koguo hĩndĩ ĩrĩa ahinyĩrĩria aikĩtio na kũu nja na ndarĩ araprove guilty nĩguo na ndarĩ aronwo biũ nĩ aiyĩte rĩ hau ithe ndwakĩona nĩ mũramũhinyĩrĩria kana nĩ mũrahinyĩrĩria mũingĩ wa Kiambu kana Nairobi no okorwo nĩ aiyĩte rĩ kĩci ĩteng'erio tũmenye nĩ aiyĩte ainũkĩre athiĩ mboco-inĩ akarute wĩra ũrĩa angĩruta mwega gũkĩra kũiya mbeca cia mũingĩ kabisa thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka tũkĩra mheshimiwa kuma kũrĩa wodi ya Gatanga thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a wakaine ta Nahashon Gacuhi niwe tũkĩnake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ watherũka ũngĩkorwo na kĩũria kana kaũndũ oro wothe na no ndagakorwo gĩtũkinyĩra gũkũ metha-inĩ tu ya Gĩkũyũ watherũka no korwo gĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera kĩbũgũ 719 kĩbũgũ 311 mheshimiwa kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire wa gatatũ wako kwĩ Wednesday no twagĩkorwo tũgĩkũngũĩra gũciarwo kwa Yesu Kristo wa gatũrũme na mahinda maya mĩtino nĩ ĩkoretwo ĩrĩ ya kwĩyumĩria mũno makĩria hihi tũkĩrĩkĩrĩria no nyende rĩrĩ ũkorwo ũkĩanĩria na mũingĩ ũrĩa ũratwĩrorera ũkorwo ũkĩanĩria na mũingĩ wa kũrĩa Gatanga hihi ndũngĩaka ũndũ ũngĩmera mũno makĩria mahinda maya ma thigũkũ ya Christmas wa mbere John Moore hĩndĩ ya Christmas nĩ tũĩ kũgĩa na mĩtino mĩingĩ mũno nĩguo na mĩtino yũkaga nĩ ũndũ wa maũndũ niĩ marĩa nyonete maũndũ maũndũ merĩ nĩguo wa mbere nginya mũndũ wĩna ngari ya kũgũrũ kwa mũtĩ nĩaumĩria bara kũgũrũ kwa mũtĩ arenda kuma Nairobi nĩguo athiĩ Eldoret kana athiĩ Nyĩrĩ kana athiĩ Mombatha nayo nĩguo nwanyita ngari ya kũgũrũ kwa mũtĩ ya kũgũrũ hihi nĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩ ngari ũtamenyerete ngari unload thĩ ngari tukiuga atĩa he mũndũ ndaiguĩte akiuga atĩrĩrĩ ngari unload imwana cikoretwo rĩngĩ na rĩngĩ cihithĩte makari oro ũguo no rĩu mahinda maya rĩ rĩu nĩmo mahinda mao ma kwĩyonania rĩu nĩguo nĩcio icio ndĩreta ngari cia kũgũrũ kwa mũtĩ ngari ĩyo rĩ ndĩngĩhota gũkinya Mombatha nĩ ngari unload thĩ no nĩ araigua nĩ arenda kumĩra nayo tondũ nĩ araigua ena mbeca cia betũrũ akariganĩrwo atĩrĩrĩ ngari to betũrũ ngari nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo service na nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo roadworthiness no nginya ngari ũkorwo nĩ ĩrakinya ikĩro cia gũkorwo i barabara ya kerĩ andũ a ngari cia kahaya na mũnyite andũ aitũ mũndũ wa ngari ya kahaya mostly ndakoragwo menyerete gũthiĩ na ngari bara na ngari kũmenyera gũthiĩ nayo bara nĩ kĩndũ kĩa bata gũkĩra ũguo ũrathiĩ nayo kuma haha ũgathiĩ kilomita 100 tondũ tuge atĩrĩ John Moore nĩ ũrenda kũ accelerate kana nĩ ũrenda gũkĩra speed ũhĩtũke lori na ndũrahota gũtaima ngari rĩngĩ ũrĩa yũkĩte cigũcemanio haha lori-inĩ gatagatĩ na ikumbũrana ta thenge mũthirĩre hau mũrĩ othe koguo nĩ wega mũno andũ a ngari cia kahaya tũtiramũgiria kũhaya ngari no mwĩmenyerere mũno nĩgetha rĩrĩ ngari icio mũgĩkinyia family kũrĩa mũragĩthiĩ mũkinyie andũ aitũ kũrĩa mũramatwara na mũkinyie ũrĩa mũthiĩte gwĩka nĩ mũgĩkinyie na thayũ no mũtikae kwĩgũmĩra barabara-inĩ ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ ũrevi nĩ hĩndĩ ya mambura na gĩkũngia mambura mehaha magĩka atĩa makĩrĩka menyererai tondũ andũ aitũ macokete gũthiĩ na njohi ciĩ ngari-inĩ magathiĩ makĩnyuaga mũmenyerere mwaga gwĩka ũguo mwaga kwĩmenyerera no mũgũkua na tũgũtigwo tũkĩrĩa wa mũico
ni andu ara ngiari horo wao ni ndereba cia matatu. Speed governor imenyerero ore ekirirwo ikare oro uguo niguo tiga kwenda kuria nguru tiga kwenda kuria nyingi uguo thiaga riria ringiri thioro uguo tondu no amenya by the way tiga ne birthday gwite cina mutino ni hinya muno kigwa thiku ici mitino ya matatu kana mitino ya bathi no ni turamenya kiria ndereba citu cia matatu ni cimenyagirira muno niguo kwanja irirathi masafa marefu koguo muikare uguo na mutikae kuruta speed governor nigetha ndu mutikae gukwira barabara kabisa ya muico mumenye kwina mbura niguo nene muno na kurira kundu kumwe kwina kibii kuria kungi ni kwina mai marakira niguo menyerera ituthie kahora nigetha tukinye kuria turathi na mbura ino ni ngwenda kugweta John Mona he akaundu ite ndagweta mbura ndagweta mai ndikara maria me Nairobi mathia Nairobi Nairobi munywe mai maitu tu no muthenya kaini kwata toigo ni maihuru etigetie hanini yaihore no ndiketwa akinywa ai goko Nairobi mai ni magite muno mweshimwa magite ni tondu munyitete governor wanyu governor mukunyita mutikunywa mai niguo no riu kaundu kau ka ndakaini hakuhi kuihura niguo ona hakuhi kuita spillway itirire nigetha mathina rugwi matherere niguo na ni kaundu kega muno no mai maya ari ona wa muhakania akiragirio tunyotorei ore ne tumunyotoraga niguo tumuikirie kindu ona tumuikirie kindu mai maya ona ko ti kindu ri tuhei bese cia kindu citago corporate social responsibility CSR mugacokia na mucie mugoka mukahanda miti andu a Nairobi mugoka mugatuhe miberethi iganona na wandu agitu makahota kunywa mai koguo na andu mahuthire mbura no wega mahande miti gwitu ni ngena muno tondu gwatuikire green riu na mucie haria murimo ndingewona niguo andu mahandire miti niguo na andu makihanda mikorobia na miembe andu mahandite miti ina matunda na riu miti ni miiganu riu uhoro cio ni mwega na Ngai amurathime kure no njugire andu agatanga uhoro eni tukirikiria no geithie andu eri atatu uguo thank you muno andu agatanga Gatanga ward na Gatanga constituency at large na andu othe bururi witu wa Kenya tugaga thayu na Gatanga tugaga ningi wendani ukirite gutonga twendane nigetha ona Ngai agitutongia tuhote kuria mundu na uria ungi ni hindi ya mambure mugie na thikuku njega Ngai amurathime amwike wega na maundu maria muriragiria murogita kumona thiine wa ritwa ria Jesu amen. Mheshimiwa ndakena muno nundu wa kuikorwo gikinya thiini wa session ino ya Gikuyu TV murori wa Mugikuyu gwiciria twagigwita ringiri no gugiuka atawita Christmas ugiturehere thiguku ri no tukaria no marigo mahirio no turehere marigo kuma kure mwena wa Gatanga tukina mundu ugwitwo Gaceri na makorobia center hamwe na mundu ugwitwo Sun Park Mkenya kabisa orokigia na mahinda mega hari hothe ungikorwo ri orokigia na muthenya mwega mugitire ni Jehova cimene muthenya wa rucio thiini wa tafarira ya Gikuyu wa Tharuka tumana mweshimwa kuma kure mwena wa Gatanga thiini wa county ya Murang'a wekeneta na Hashon Gacuhi no tukimana ke rucini rwo muthe thiini wa tafarira ya Gikuyu wa Tharuka ritwa ria kore Muyuri John Mo orokigia na mahinda mega na ke mwene nya arogithie na mbere na ukugitira bye bye.